Anake a gũkũ na ndawa rĩ, nĩ marahũthĩra ndawa kana gũkũ kũrĩ o wega? Gũkũ mĩrebi nĩyo mĩingĩ. Kwĩ njohi maranyua tu nginya mũthenya nĩ ũgakora irabu gĩa irabu irahingũra, tondũ ũngĩgĩtũngana na mũndũ thaa 6 cia mũthenya mũrĩu atarĩ kĩrabu ekũhingũrĩirwo. Rĩu gũkũ no njohi ĩnyuagwo, bangi nĩ yathirire cia kũrebia, rĩu no njohi rĩu gũkũ rĩ tu. Wa mbere ndĩna ciana ciakwa nĩ thomithĩtie me university, matirĩ wĩra, e nyũmba aranjũrie gwĩka atĩa, ndathomithagia mwana anjũrie ũguo. Rĩu ndokĩra rĩ, ndatũngana na my friend rĩ, kanjĩra atĩrĩ, wĩna kĩ? Ndĩna twendi, tũnyitane mahĩndĩ, metagwo mahĩndĩ, tũgakĩnyua kanuthu. Rĩu niĩ ngariganĩrwo nĩ maũndũ marĩkũ, no certificate tũranyua. Ngũria, nĩ ũrĩ mũtumia? Mũtumia wakwa akĩũrire. Nĩkĩ? Ndaga wĩra. Ũguo waga wĩra mũtumia akĩũra. Ithuĩ tũraruta wĩra wa kũhe ciana irio, no matirĩ na future ĩngĩ. Thirikari ĩno nĩ tũrona ĩrahe andũ matarĩ athomu, andũ akũrũ, andũ akũrũ na ciana cirĩ o gũkũ na ciathomete. Na niĩ njĩtagwo mũrugi wa mega na tabarĩra nĩ njĩra njigue. Thiĩ harĩa YouTube, like, subscribe and share.